Ndakwira tugukorwo tukigire mwe kwa mwe thiini wa direct muthenya wa umuthi turathi imwe kwa mwe nginya county ya Nyandarua boririkane ndakurehera ripoti ya cigano na cigie county ya Nyandarua wa mbere ni kurari na nditikano thiini wa mucemanio rari mwena ucio thiini wa igongona irari mwena ucio no ni gatagati ka atongoria aria me thiini wa kiama kia Jubilee tugukorwo tukimenya niki kioru na uhoro wigie waki wa wabici nene cia thiini wa county ya Nyandarua mwena wa Olkarau niki kiratuma atongoria amwe makorwo makinugu na hihi ka makiariria rungu magite gukenio ni uria wabici icio irakwo Kero wa Wabui niwe twinake uria ni murugamiri wa wodi ikaine ta Gatimu karibu sana. Thank you muno ni undu wa guka kwa Inooro TV. Ndacokia ngatho. Turaigwa muno tukienda kumenya niki kiratumire kugie na haro thiini wa igongona. Wa mbere kwamba gucokia ngatho tondu wa mucio witu kunyita ugeni na makiria nigetha tuhote guthathaura uhoro uri utarie. Erari thitimurano na ni wega andu makoro makimenya uria kurathiaga na mbere kana uria guthiete na mbere. Bururi wa Nyandarua ni umwe uria kiama kiria kina hinya muno ni kiama kia Jubilee tondu ona ginya atongorire mathurirwo kuma governor guka senator guikoroka ginya haria kianda hari MCA ona tugicoka tutari kura cia president na cia deputy president twathurire atongoria a kiama by then kiregetagwo TNA. Kogo kiama kiria dominant kana kiama kiria kina mirimu no Nyandarua ni kiama kiria kiretagwo TNA kimwe gatagati-ini ga ciama iria 13 ciranyitanire ciathoreka kiama kimwe kiria kiretwo atia Jubilee Party. No riu ri nigetha andu mamenye uria kurahanaga muthenya wa ira ni ati kuri andu na ni wega tukorwo tukimenya kwi Jumamothi president na kiama giothe gitu kia Jubilee ni twathire Kasarani tutongoretio ni atongoria itu tukinina ciama icio ingi ciothe tugithondeka kiama kimwe gitagwo atia Jubilee Party. No kwi muthenya wa Jumatatu ri president kana kiama ri kiari kia kuraunchwo Jumamothi ri gitonginya gikiandikithio kuri mwandikithia wa ciama uria witagwo Njoki registrar of political parties. Unfortunately tondu kiama gitiekete ithurano ri kiama kia Jubilee gitiekete ithurano kia interim officials kana atongoria a gutura gitiekete. Riu ria gwathire kiama at the national level mathire makioya atongoria aria a kiama kimwe gia ciama iria ciariho no ni giathira gietagwo Jubilee Alliance Party. Jubilee Alliance Party ri ni taru for example ni kuri aju kiama kiu ni giathondekirwo na gikuhe example gukwira ni hari mujumbe wetagwo Waititu taru Waititu aigirire bunge kuria Kabete na kiama gitagwo atia Jubilee Alliance Party na ni hari na ngurani iri ha nigetha andu a Kenya mamenye tukiaria horo wa Jubilee Party ri kio Jubilee Alliance Jubilee Alliance ri no kiama kimwe ta TNA URP na ciama iria ingi ciothe AGNU ciranyitanire cirathondeka riu kiama kimwe kiria tureta Jubilee Party. Ti Jubilee Alliance Party ni Jubilee Party. No kiama riria kia register guku Nairobi muthenya wa Jumatatu ri irahitukire ri tondu rutiekete githuno gia kiama at the national level na atongoria kiama gikiregister ni kirabatara officials ni undu wa katiba ya kiama uria irauga koguo atongoria ithu monire atiriri nigetha tusevu kiama giki turathondekire ri reke tuwe atongoria a kiama kimwe kiria twaiguithanirie tondu kiama kimwe gigwitwo Jubilee Alliance giathondeketwo hindi iria tweciragia nikio tugathie nakio no turacokora turakora tikio turathie nakio koguo atongoria mathuritwo hindi yo ri ni maiguithanirio muno ni president na deputy president by then koguo marathire maramoya mara register nao kiama kieru kia Jubilee Party at the national level. Matino atongoria TNA matino atongoria URP maroire atongoria a kiama kiretagwo Jubilee Alliance Party ku register kiama kieru kiretwo Jubilee Party. Riu kuhana atiriri hindi ya Jubilee Party ya formirwo ri niwe siasa ni cikoragwo na maundu maingi kuri andu mathire magithondeka niyo ene kiama kiu o thiini wa county taru na ona ngithie ginya
kuria gutakoragwo na kuria kiama kiu gitari miri ono gikana guku western ni gukora kuria andu moga ni officials a kiama gitagwo Jubilee Alliance Party ukarigwo mathurirwo ku Nyandarua na kiama kiria kinene muno tiga MCA eri mathuru na kiama kia DP mutongoria wothe Nyandarua athuru na kiama gia TNA kugo kiama kiria dominant kana kiama kiria kirai na miri muno Nyandarua ni kiama gitagwo atia TNA kugo na Nyandarua ona ginya ni twiritwo ni atongoria kiama megwitwa Amathai kuria kiama fulani kirari na meri kugo tirabatara guthi gwikwo githurano kurabatara atongoria aria marari a kiama kiuri mathie na mbere gukorwo mario atongoria a kiama giki kieru kiretwo Jubilee Party taru URP yuasirigishu ni kuekoragwo very strong kugo tirabatara ati guthi gwika githurano ati riu ati tondu tugicirege tukora na TNA thini wa macio wa tutariria ri ni mariku maragire kuiguithanio gatagati ka atongoria kana amemba kiama giki mkuragia na nditikano nditimurano irokire haha andu aya marenda guthi guthurana kana marenda guthi gwithura ri wambe wamenye undu umwe wa mbere mathire maigwa gwikia magiathondeko getagwo JP na nikiage nginyira mujumbe umwe magithi makiregister ona ira turari kuria kundu gugwitwo Kasarani ri marari kuota delegate akia magirwitwo Jubilee Alliance Party kuma Nyandarua maigwa ati the national level kiama kia register na officials a Jubilee Alliance Party kuguo mareciririe ati riu tondu ati the national level kiama kia register na officials a Jubilee Alliance kuguo onao ati the county level nio magirwe kwa ite ciake cia kiama riu kia Jubilee Party makariganirwo atiriri Nyandarua gutire mundu ono mwe wathurirwo na kiama kia Jubilee Alliance Party mundu wathurirwo kiama kingi no andu eri acio angi othe mathuru na TNA kuguo nditimurano hau tukiario horo wa mari no nginya ingikioneka tondu inyu maumaku ona no wanyu muthure mbunge ona gutire so therefore ona riria ciama ciragayanaga mahinya ri ona ni urodire ri nginya one delegate cietitwo Nairobi ri delegate cietitwo Nairobi kuringana na hinya wa kiama uria kina andu aingi maita maingi tungirora uhoro wa uria kurahanikire ri andu ni mariganagirwo ni kurora uria thina ucio ukweherio tondu muthenya wa ira ni urahetukire na maundu macio marathire na mbere inyue muri amemba thiini wa kiama giki kieru ni murokire na njira cia kweheria mathina macio matikanoneke ringi ndekeno turaria nawe kwina mucemanio official mucemanio uria ri wa kiama halisi wititwo ni secretary general by then wa TNA no ndagikeno wa Nyandarua no ndagikeno tondu na aria maretanite githurano kiuri ni atongoria mikora kugo ndagikeno mucemanio urathi na mbere ni mucemanio rigo mucemanio uhetwo rutha ginya kuma Nairobi ni Asakaja na Onyangoro nigetha mucemanio ucio tha uthie na mbere angikorwo ni kwanjia kuoneka thina tene uguo ri hindi ria tugakinya ni ithurano cia urirukia wa federali hihi ni urona gukigia na thayu muingi kana ona andu maiguithanie makiiguithanie undu umwe ndiramenya na ndirakena muno ni tondu wa president uria ugire tariu no igwa Nyandarua kiama kiria dominant ni kiriku uria megwika gutire county igathi githurano gia kiama oneriko etari na mundu umete Nairobi guthie kumarugamirira taru for example ko ni Nyandarua kurabatara gwiko githurano gia kiama Nairobi kiama giki kinene tondu tuna katiba njeru iretwo National Executive Committee National Executive Committee no at the national level ya kiama kia Jubilee Party ri nega tuma andu Nyandarua aria magoka guthurithania kiama kiria gigetikirwo ni andu othe acio mararwa gaira na acio marahuragwo othe ni makona atiriri aikorwo ni Uhuru atumana kuma kiama Nairobi ri tuoka twathurithanio county ri tutire na otherwise we have to abide by that kugo bara negathira thank you aya heno horo wigie gwakwo kwa wabici nene cia county ya Nyandarua no kona uria kurathi na mbere na gwakwo ri he aria maranugundira rungu hihi makona miako yo tetari miagiru tetari ya kirathi kiao niki kiratuma thank you muno gwenda gucokia kiugo kiuria kiu njugi atiriri wambe umenye mugikwa ugire ndia kagota ya waki taya wakini ugo ni kuga atiriri ndwagiro ni kuringithania gwaku na uria kwa neiba koha na uria kwa neiba kohana wagiro ni kuitikira uria we utarie uthie na level yo yaku riu ri Nyandarua ri turi na thina umwe twina guo na no nginya twitikire riria thirikari cia county ciokire ri tutiari na maofici ucio ni horo wama tondu maofici maria twari namo mari nyahururu tondu ona nginya DV wa Nyandarua ofici ciake hindi yo ya tene ciakitwo kundu gwitagwo Nyahuru na Nyahuru ti Nyandarua county Nyahuru ni Laikipia county ona ginya Kanjo yetagwo Nyandarua County Council ginya chairman wa Kanjo hindi yo na kiraka wa Kanjo hindi yo matikaraga karau
maikaraga Nyahururu to ni ku headquarter cia to ni ku headquarter cia ri riu ni tuoka county wathora uga atiriri o county nega korwo na gikaro kia headquarter haria county haria county headquarter igazetitwo county citano kari gazettement ni yekirwo ugithondekwo raithi ugituika riu county headquarter cia county 47 nici na gatagati ga county icio ri Nyandarua ni mwe county headquarter itu twerirwo ni kara na cithi twerirwo ni ithu twaugire tukienda headquarter itu to ni ho gatagati kuri mundu wana kuria Magumu na mundu wana kuria Ndaragwa gatagati ni ha ni Karau kogo Karau tuokari niki kiari ho Karau gutire kindu kiari ho wa mbere governor uriekire athire agikombora office nyumba iguru nyumba ya gorofa ya goko kianda goko the mikawa iri personal business cieko kondo very insecure na document cia thirikari ona tungira kuhoro na bomu ni very easy na ni horo moru muno bunge nayo ri kuria makanjura macamanagia ri bunge account nayo kanju kuria acamanagia tondu makansura ni macamanagia ri macamanagia sheba yetagwo yakoragwo kuria Nyahururu na niwe taru for example na tukiuga ni kuramata maundu ma Nyandarua taru ndi DMCA ni uraki imagine tutuike turashirira Nyandarua tu bururi wogeni ni ta bunge ya Kenya ituike rashirira Uganda uhoro cio ndungithie na mbere koguo ithu na ithu twathire tugikombora horo ya kanitha itagwo PCA kuria tukoragwo tugikira bunge citu ko niko tukoragwo nginya ndaikeno no ni kurikia turarikia gwaka riu horo ini cio wothe ri tukiria raithi atiriri national government ri gutire kigena ya tuhe special kia gutindika waki ucio yuke ugi atiriri riu inywe Nyandarua ri go example na Nyeri kana Kirinyaga kana Murang'a kana kundu gugwitwo Embu kana Naikuru ri kuria meya wa Naikuru aikaraga ri nikuo governor okiria gikara kuria meya wa Nyeri aikaraga ri nikuo governor okiria kioya wa Nyandarua ri athire gikombora kinyumba nyumba ya mundu individual koguo no nginya na ithu tuhana ta county ri na ni kuri siasa cia thakagwo ati muthenya omwe ri Nyandarua headquarter ri kuri andu metikitie ati ne kauma Karau itoro na kuria Rugongo koguo ithu ni twendaga kuhakikisha atiriri headquarter ya Nyandarua ndikauma Karau ona korwo ni besha gatagati ka besha iria twaheo tariu Nyandarua tuheagwo mwaka average ri bilioni 4 kuma ria tuire wathani mwaka bilioni 4 gatagati ka bilioni icio mareke njira mathamito ni maratutengeria kiugo no nginya tutengerie gatagati ka bilioni icio 4 ri hatiri besha mukoragwo mugairo mukerwa atiriri ici ni cia gwaka office no ona tariu ngwiri example tariu mundu wa Naikuru kana mundu wa Nyeri agitumirwo besha ri atumirwo besha athi ake mabarabara ake thibitari no we riu uranjiria kwiyuria atiriri ukwamba gwaka office hari uri ikaraga kana andu gwakira bara koguo tukigaya tubesha tunini kuri besha cietagwo cia transition authority ciahenetwo milioni 62 every county cia guthi gwika renovation ya manyumba maria twakora nigetha governor ikare kuo kana county assembly koguo milioni 62 ri ithu tuhana ta Nyandarua ri governor twamugaire milioni 33 na ithu county assembly ri tukiuga the balance tukiuga na ithu ri ni twaka haria turikaraga koguo hari nyumba governor arakire iyo niyo irehete thina nyumba ire irakirwo ri ni ithu twahitukirie bunge na andu ni matige gutira makivitimize nigo kinyanirie takinyanirie ikiro kana ni yakitwa ati ni nyumba ni mutarada ni nyumba mutarada andu meciragia ati nyumba ya thirikari ati no nginya koro ya makorofa maingi turakire nyumba mutarada itari ya ngorofa no turakire nyumba ya milioni 27 na ni gwenda andu mamenye ati ni gatha turikirerie kuri renovation cirekirwo cia office taru na kuria Wajia barageria gukompea Nyandarua na Wajia ati Wajia marakire nyumba ya ngorofa 5 na ni ngwenda kugo de chairman wa kamiti ta guita government ni thiaga marathire mara renovate nyumba ya area ya meya Wajia na milioni 400 ithu turakire nyumba njeru ya shiringi milioni 27 na rais president ni aratuheire shiringi milioni 500 cia gwaka office njeru ni undu ndirakenera ni atiriri ati ni turakire office na ni tura stamp authority ati headquarter ya Nyandarua ni Karau na gutiri mundu kamiruta thank you muno na tukehoka wa mbere aria marari na nditikano ni mamenya haria umokireire na aria angi hihi nao marakinuguna ni undu wa gwako kwa office icio ni makimenya hihi haria uma wa gwako kwa office na gitumi kia office gwako si
ihana uguo haria ukiri thengio muno ni undu wa guka mathaa maitu ni mathira thengio muno thengio ni undu wa guka asante ni wega muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti tukiarĩria ciĩgiĩ ũteti wa kaunti ya Nyandarua rikana maria twariria ni mamwe ma maria mauma thĩinĩ wa mohoro maitu na tukenda kumenya uma wĩgiĩ ũhoro ũyũ na twakigwa kuma kũrĩ mũtongoria ũmwe thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua cemani rĩngĩ mũthenya wa rũciũ Ngai atukinyaniria kwa ihinda rĩrĩ na mbere na kwĩrora Inooro TV no cihanda thaa ĩmwe nĩ ũkunyitanĩra na Ken wa Kũraya na Muthoni wa Mukirini titagwo Windrose Wangui.